Wardrobe malfunction. Wardrobe malfunction. Yes. Ondirobu nigetha tuthathaure ugio ciori. Ondirobu ni nwecuragio nguo. Yes. Nitwario horo wa ondirobu na mithamire ya nyumba. Nyumba iria mundu ajagia na citikoragwo ondirobu. Ugakinya guthi nyumba iyo ondirobu ri. Kwaja ondirobu cia gwakwo. Nyumba-ini. Ni uthiangite. Ni urathakire kuma one bedroom iguite. Riu wardrobe malfunction ri. Jeria. Ni athire na wardrobe. Akuri mwana witu ri athire two bedroom. Ni wale ni athire two bedroom na ndiramenya uri areciria. No wega. Kaba gwiturira. Yes. Riu aigua ngiwa wardrobe malfunction ri. Ni guconorwo ni nguo here and there. Yes. Wanathioro uguo mostly ri, especially for men ri. Kindu kiria kirehaga thina muno ni nyororo, which is never a pleasant thing. Nyororo ya igoti. Eni na nyororo igithuka. Oma kumeco. No apetige maundu maria mothe ugwikaga uthi around 10 to 20 minutes kugeria gucotia uhoro ucio na ndi horo no menyitie wega wambatio igwe oigwe mu kwaja umibocaga ikambe igakonyora igego rimwe yone riu igego ningi riauma. Yes. That is done and dusted. No riu how to ngiuma nyuma riri you see magoti especially maya metagwo tailor made ri magutumithia ngui cia gutumithia ri ndiu niki na niko mabundi maingi agutumithiria mundu nguo marutaga material ma mũhuko. Isi nguo ici cia guka ri itekwenda gucitengura ndiciete mutumba ri ciete cia guka for some reason they have very good quality pockets. Yes. Quality njega munjini uraigua na waikia kindu ngie sawa sawa muhuko ucio wi very secure. Ndio no isto tumithagia gekirwo mabiriri na ngana ngundu nguri na hindi wina polyester cotton ri material maya ma mũhuko ri matiko maraihanĩrĩire na tũnyore tũtũ tũrahũthĩka thikũ ici kana ngacibu mwanjanagia naguo wega ũgataima rĩrĩa wĩ mbere ya andũ ũgĩthiĩ wetwo harĩa mbere ri ũrũmĩrĩrwo nĩ mathiriba mugwitiri wa kamero ni wakwiraga renda kwero ni magũithia mbeca na ni ũndũ wa njo no rĩtĩrĩ ũgaciagarara ta itarĩ ciaku ndiũĩ matirĩ mau marutaga kũ hana ngũria wa Monica tondũ iwe maumaga maeria material ma gũtuma mũhuko. Yes. Ũthiaga ũikia thimũ mũhuko ũkaigua ya kũgũtha kahĩndĩ yake gatagatĩ gathũng'wa kwanja rĩu rĩ ĩrokorwo we you are right handed na mũbuto ũcio ũtũrĩkĩte mũhuko ũyũ wa right nĩ wambaga kwĩmenyeria gũikagia thimũ ũyũ wa left rĩrĩa ũkahĩtia ũikia ũyũ ũmĩtegagĩra iru-inĩ ũkamĩitĩra hau na tondũ wenda kũrĩitha alamu rĩ ũkarĩa njaro nĩ matekũra kiuko haruruka kamirekia ukamitava urokorwo ikirite gambuti twe kobo no urutire kobo ego kobo sikuruta kobo tondu no egũire kobo thiini. Yes. Naguo gwe trench coat na magoti maya matumithagio ma thuti magobocaga ukorwo na account yaku ya M-Shwari niki tondu ngiikia mbia mihuko ĩyo iturike it is very hard to recover that money around. She can have savings.
Ndone wona muthuri athiũrũrũkĩte na igoti. Gĩcaria mbaũni. Tondũ cũrarĩ na ithe wa Filipo. Muthuri ti nyamũ. Athiũrũrũkĩte na igoti. Acoka aigua harĩa rĩrĩ akahaita. Kia hakĩbao. Ayaya. Ũkĩigua nĩ ũrakĩigua no gagĩita. No rĩu gũkinyĩra hau rĩ. Waikia guoko mũhuko harĩa gũtũrĩkĩire rĩ. Rĩu wa no mwaka waramie irima rĩu. Na ndũrenda. Nĩgetha guoko kũharũke. Ũboco rĩu kũruta kĩgoti kĩu. Ũkĩinamania. Ainamania. Kahĩtũka. Kwĩ andũ matangĩoya ciringi 800 igoti-inĩ. No rĩu harĩa marĩ iraithi kũhakinyĩra. Rĩu hakinya handũ especially wa harapiyo. Ũkauga hayawi yakue ikue. Liwe na liwalo. Ũgatumũra. No, ya. Kanyoga kinya hena 50. Hena 50. Ugacoka kuona kĩbandĩ wethete mĩaka yothe. Nginya nĩ wagatire kĩerũ. Kana kandi. It's a wardrobe malfunction. Ĩtha mũgwanja na mũtho wandu. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Meri